budget has confirmed that ministries request a lump sum figure without supporting documents. We need to be very careful when we talk about manual processes, because we give the impression we are paying cash payment. We moved out of that. Mbere ya kamiti ya bunge igie kigina mwandiki mugaruru honge-ini rwa kigina Dr. Chris Kipto aregana na uhoro uyu akiuga gutire mbeca ikoretwo ikirutwo thefo-ini cia thirikari hatari kurumirira watho wa kigina hakienda wabici ya Nyakang'o kwaga kwihingisha muingi. Even the way it was reported, it appeared like it was manual withdrawals, like it was like money was cash, like 1.3 trillion shillings was drawn in cash. We were shocked by the headline. Treasury shocker, 1.3 trillion cash paid in 7 months. And I looked at it and I said, how misleading that could have been. If she's not satisfied with any documents given, and she's not convinced there are no enough supporting documents, it is within our powers to reject. Kipto uria ruhonge rwake ruorotirwo kumana na ate muigana wa ciringi tiririoni 1.3 nicio ciarutitwo hatari guthingatithia watho. Aitika gwitetera akiuga hakuhi mitaratara yothe ya kuhitukia mahuthiro ma thirikari nirikitie guthondekerwo mitambo ya kiriu otiga mutaratara wa urihi wa mathiri undu mwe na kuriha gwa kigina gia county. I found the paperwork too much. I deal with over 500 papers per day, files, and it's impossible. In fact, I had to go for therapy because I can't sign all those. So I insisted we need to automate. And this reform is our own reform. Don't you think that maybe perhaps you would have prioritized digitalizing debt payment ahead of all the others, because that is the largest payments that you make at any particular time? Ruhonge rwa kigina no rumurikitwo kumana na mendekithia ma kunyihia kigina kia maiganania hari county kana equalization fund kuria mendekithia ma mataririo ta igeria ria kuhukia tabarĩra cia uthii wa na mbere. Hadini Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa mathomo ma ngathĩ cia igũrũ Beatrice Nyangala nĩ augĩte university cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iroretwo kũhingwo gũkinyaniria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩrĩhĩte ngombo cia mũigana wa ciringi birioni 13.7. Githagathago gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang ahithũrĩtie atĩ thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha mathirĩ ma hau kabere ma gĩthomo ma mũigana wa ciringi birioni 64. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Thukuru cia university cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ irorete kũhingwo angĩkorwo thirikari ndĩgwĩka mĩtũkĩ na kũrĩha ngombo cia mũigana wa ciringi birioni 13.7 hamwe na mathirĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo ma kĩgĩna gĩa scholarship kĩa mũigana wa ciringi birioni 11.2. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mathomo ma ngathĩ cia igũrũ Beatrice Nyangala rĩrĩa auma mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo. Honorable Chair, I'd like to stress that this is very serious, because if this money is not availed, then in the last quarter of this financial year and academic year, the universities might actually close. The same applies to the scholarships, Honorable Chair. There is a deficit, if we look at that table, funding up on scholarships of 11.2 billion. Nyangala nĩ augĩte university ya TUK nĩ irabatara ciringi milioni 856 cia gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũruti wa wĩra nĩguo arutani macokererie mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ũyũ, gũkũ naguo university wa Moi ũkĩbatara ciringi birioni 1 cia kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra. The National Treasury has granted the State Department an approval of Kenya shillings 1.5 billion for Moi University to be utilized in meeting the immediate needs as outlined in the return to work formula signed on 30th November 2024. Ihinda-inĩ o rĩu arĩ o mbere ya kamĩtĩ ĩno mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha mathirĩ ma hau kabere ma mũigana wa ciringi birioni 64, ũndũ ũrĩa ũronekana kũritũhĩra makĩria mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ cia secondary cia mũingĩ. Then we have to revise our budgets and align
live within our means. So that is what it is as at now. Kipsang ni augite kigina kiria kiarekereirio kurugamirira mathomo ma arutwo ma mwaka wa kigina wa 2024 na 2025 ni kianyihirio na ciringi bilioni 9 ikiringithanio na kiria kiarekereirio mwaka wa kigina wa 2023 na 2024 kia muigana wa ciringi bilioni 63. We are dispersing 50% of what was appropriated. What was appropriated this year is 54 billion shillings. What was appropriated last financial year, was 63 billion shillings. So it means there was a reduction of 9 billion shillings. Oho ni aritheirie kamiti no ministry ya kigina ni gukorwo ikirekereria gicunje kia 25 gia kigina kiria giatigarite kia mathomo ma tamu ino gugikinyaniria mwambiririo-ini wa kiumia giukite. Gukinyaniria na riu ministry ya githomo ni yugite ni rafatara kuongererwo ciringi ingi milioni 3.9 cia gukinyaniria tafarira ya uheani wa irio kuri arutwo milioni 2.6 thukuru-ini cia muingi. We feed these children on rice and beans, fortified porridge, not till this one is one which is good for our children because their mental growth is still there. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Muthikabu wa kanitha wa Jesus Winner Ministries Edward Mwai ni acemanirie na President William Ruto umuthi riri urugari ukoretwo wambatirite wa President kwiranira mushango wa ciringi milioni 20 cia gwaka kanitha ucio. Mucemanio uyu hanikire ihinda rinini thutha wa bodi ya kanitha ucio kuga ati ndiamukirire kigina kana gutire kigina ya irikitie kwamukira kuma kuri President nginyanagia riu hari ciringi icio milioni 20 eraneire toria Kimani wa Ngũnjiri aratariria. Kanitha wa Jesus Winner Ministry rungu rwa muthikabu Edward Mwai kiumia giki niguo ubite muthingi munene wa kwarahura weru ndereti ya ateti kuruta mbeca makanitha-ini thutha wa President William Ruto kwiranira ciringi milioni 20 cia guteithiriria gwaka nyumba ya ihoero. Kiraniro giki gia President gikoretwo gikirara kamwe ya Kenya gukigia na mateta na ciuria cia kanitha uyu kwamukira kiheo giki gia President na urugari uyu riu ni utindikiririo utongoria wa kanitha uyu kwiyumiria na kuga ati mbeca icio citire cirakinya moko-ini mao. Kama vile members uplinji hapa hata mtu anaweza toa next month maybe and 2 months later. No ihinda rinini thutha wa ndumiriri ino kuheanwo mbica cia muthikabu Mwai mari mucemanio-ini na President William Ruto ni cianjiriirie kunyagio nenda-ini cia ukinyaniria. Mbica iria yonekanire iria kuhuthika kuonania ngwataniro matagatagati ga President na muthikabu uyu. Bishop mwenyewe alisema tungependa kukuomba kwa sababu tuko na mjengo kama wewe binafsi kama unaweza tupatia support ya kujenga kanisa, na kwa sababu watu wameplinji, hata members, hata sisi wachungaji, hata wazee wa kanisa. Kwa hivyo kwetu sisi tulichukua, rais aliplinji kama yule mshirika mwingine ama mgeni angetembea hiyo kanisa hiyo siku na akute kama kuna mchango unaendelea na yeye achangie. Urugari wa muingi ukoretwo kiumana na ati mwaka muthiru President niwe waniriire ati atongoria a thirikari matibati gukorwo magikuruhania na micango makanitha-ini. Itua riria riumanite na ateti kuonekana ta methunuragira muingi na mbeca riria garama ya muturire yabatirite iguru, na itua ria President kuheana ciringi milioni 20 cionekanite tari kwagira kiene ria thani riake. Kanitha uyu ningi ni utheririe wigie gicunje kia mugunda wa eka 20 kiria gikoretwo gikigucanirio gatagati ga kanitha uyu na ruhonge rwa mbirarũ. Ilikuwa na 17 eka ya jeshi na yetu eka 3. Tofauti mahali ilitokea wakati walipoingia ndio hakukuwa kumetolewa beacon na boundaries, walikalia shamba yote. Na hapo ndio tulifuata ile njia inafaa, na hapo ndio bishop mwenyewe aliomba rais na wale wakaongeleshwa. PS mwenyewe wa land, PS wa defense walikuja na surveyor wa serikali na surveyor wengine wakatoa mipaka. Hata ukienda saa hii
last year ndio kuliweka ukuta kati yetu na jeshi, kuna ukuta kubwa sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ agĩire kĩene itanya rĩa ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria thutha wa mũcemanio na arũmĩrĩri ake, Odinga nĩ augire Matiang'i ndangĩhotithio gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri nĩ kura cia aikari a kaunti ya Kisii, ĩndĩ arabatara ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri angĩkorwo nĩ akũnyitanĩra nĩ gũkinyanĩria matanya make. Mĩario Odinga ĩgĩũka rĩrĩ gũkoretwo na ndeto atĩ Matiang'i niwe ũgakorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kuma mwena wa mũng'ethanĩro. Tumekubaliana baba aendelee atuongoze. Baba aendelee ama asiendelee? Baba afanye kazi na serikali ama asifanye? Haya basi. Today I was in Kisii and the people of Kisii appealed to me to talk to the government about the clashes in Transmara there over the issues of livestock. I actually told the government to move in with speed to ensure that they bring harmony and understanding among the communities in that area. So some of these are challenges. But then finally, I mean, I've asked these people what they think, and they've said that they've given me the go-ahead to move and find a way in which we can unite the country. So they've given me their blessing. Wanasema baba aendelea siendelee. Aendelee. Aendelea siendelee. Aendelee. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same